Thegio Peter Mwangi me kumemerekia thina uria arume ucio mari naguo na makaya mao magitiririe negetha matiganirie njohi toigira migunda-ini riu arimi a macani mehokete ati mothe meru mawendia wa macani thoko-ini ya Munanda ya Mombasa ni mekumaninira unduire wa kio gitari na umithio. Mawatho maya magathikirwo wikendi hituku ni ministry ya urimi na majirire kurutithio wira Jumatatu ino. Muthingi wamo ari gwathana macani ma Kenya matikedio the wa ciringi 261 hari o kilo ya macani toria Peter Mongai aratariria. Thirikari nĩ ĩtũgĩrĩtwe nĩ ũndũ wa kwendekithia gĩkĩro kĩa thĩ kĩa thogora wa macani thoko ya Munanda ya Mombasa kũrĩa o kiro ĩkĩendagwo na ciringi 261 kumana na mathĩna karundo marĩa arĩmi a mũmero ũyũ makoragwo makĩvĩtũkĩra maugĩte rĩu nĩ megũkorwo makĩona umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Matũmĩri ma factory na maũndũ marĩa mengĩ kũrĩva aruti a wĩra mbeca iria igũtigara nĩ igũkorwo imakĩria ya ciringi 50 na koguo mwisho wa mweri turenda mũrĩmi arengagirwe ciringi 50 kuthie na iguru na mau nĩ maundu turona ni makuvoteka. Angĩkorwo nĩ mũkwenda mũrĩmi wa majani atuĩke nĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya onekane at least atigũtũra gumbĩte matangari atigũtũra kunĩkĩte ngunia koguo angĩkorwo no ciambatĩre kiu nĩ gĩkeno gĩtũ makĩria tũtukethaga kuorĩte mbaro ikorwo imakĩria mogu kurukĩra ku iguru nĩguo tũvote kũgĩa ndwe tũvote kũgĩa mbeca tondu kuma ndio twambire uketha manjani murimi wa manjani aturaga thina ri aturaga ye mukinyiriri kiuta takanda kwigurira nguo akithomithia mwana no athire bangi akove roni na roni rwage cwa kururiva interest ye iguru muno gwa kavinda karasa arimi a manjani matikoretwo makiriva marivi mega no na kuri na uguo arimi marauga thoko cia imwe kwa imwe nicio cianangaga thogora thoko ya mavururi na gutuma arimi mamukire marivi manini. Thogora wa manjani thoko ya Mombasa riu ni ciringi 193 na 98 gukiringithanagwo na ciringi 225 na 223 mwaka muthiru na ciringi 240 na 232 mwaka wa 2019. Kwa ino volo tuguzaga wa direct sales tukegwa direct sales ati ni athondeka bei ya manjani wanagutuika ni ngeziria direct sales ni kundu kurathondekwa murimi ataramenya na gutono urezirwa na kora kingungu ugo thirikari ya manjani mothe maviro thini auction mazoke mekire bei iria agirite bei ya mwiso na marigekira bei ya mwiso na atuye murimi yerwe bei yake ya mwiso rakariva na mwiso wa mweri na bei yake ya mwiso rakora kiriva nayo thini wa bonus ni iriku ari ta njira ya gukinyaniria mawatho maria mendekithirwe makuramata urimi na thogori wa manjani arimi ni macagurire atongoria aceru kurungamira ruvonge ruru kuria maugite uthundhuria wa kinyi no nginyagia wikwe kuri aria marivo kavere ni undu ungumane no atheremete muno. Kwa muviano arimi a itinga ria muungane ni maungumanirwe makiria ma ciringi milioni 44 iria ciaigĩtwo vengire iria ciagwire. Arimi a itinga ria rukurire nao maratara hathara ya ciringi milioni 53 iria ciaurire na njira wa taino. Guku nao arimi a itinga ria kathangarire makiurwa ni ciringi milioni 23. Ndeto cia munya murekire wega muno nundu wa gutororeria kuria tuturite na thina tuturite turagaga ndaita kathira manda ita mu mara ko ni mara tuthinagia muno nenda marumirewe makara kuthundurua niki ni mathundurua nao kumenyeki atirire wirura marutaga wira mwaro kana wira mucuku. Yes mbeca icio no akinya turie EACC na DCI manyite andu acio mbeca icio cokere murimi hiyo ni yakia mkulima mbeca mivukore ya arimi a mũmero ũyũ wa manjani niguo tundu marenda guku magikinyagiriria thirikari no nginyagia ikinyaniria mawatho maria yendekithĩtie niguo kumariria urimi ũyũ. Inoro TV kuma kaunti ya Embu, betagwa Peter Mongai.